Thibitari-inĩ wa JM Memorial Kalau nĩ kuo aikari matora matiganĩte marekinyĩtie gũthũrimwo na kũrigitwo mũrimũ wa hernia. Ndagĩtarĩ a mũrimũ ũyũ magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Jairus Ochieng morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimwo hĩndĩ ĩrĩa maigua ũimbo nda-inĩ nĩguo magatangĩkĩrwo tene. Hernia surgery is very important, especially for patients who have swellings due to the complications associated with hernias. So it's always important to do hernia surgery while it's still early. These are services that we always offer here at JM Kariuki Hospital, regardless of the fact that this week is the hernia camp week. We still offer these services beyond the hernia camp. Ndagĩtarĩ aya makiuga nĩ mahotete gũkũũrana gũthĩnja na gũtuma harĩa rwambo rwa nda rũtumũkĩire harĩ andũ 40. Hernia International, which is a non-profit charity organization from the UK. We have surgeons from the UK, Denmark, and America. We have an anesthesiologist from Denmark, as well as a nurse anesthetist from Denmark as the team. And we're very happy to be here, very impressed with the hospital and the staff that has been able to make things move very nicely and to help us take care of the patients here. These hernias, they are basically intestines that tend to protrude outside the normal cavity. So they present as swelling. Occasionally they may complicate with pain, certain things such as intestinal obstruction and the rest. When complications occur, these are now indications for immediate surgery. So we always encourage patients to come before these complications arise. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa ndagĩtarĩ aya kuona nĩ magũteithia andũ aingĩ. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ twaoparĩtire arwaru 160 na thaa ici gũkinyĩra ũmũthĩ nĩ twaoparĩtĩte arwaru 40 na arwaru tũrĩkĩtie kũoparĩte nĩ marakena nĩ tondũ thĩna ũcio nĩ ũramauma na nĩ ndĩragĩthiĩ kwĩra na mbere andũ a Nyandarua arĩa makorwo na thĩna ũcio wa hernia kana mũrũko wĩna mũrwaru waku no ũmũrehe. Twĩna ndagĩtarĩ aitũ kuma mabũrũri ma nja, ona ndagĩtarĩ aitũ gũkũ twĩna Dr. Ochieng na arĩa angĩ na nĩ mararuta wĩra mwega mũno manyitanĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thibitari-inĩ wa JM Memorial Kalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.